Nĩ thabarĩ ya mũico ya mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Beatrice Wairimu Mbũgua kana Betty Bayo kĩharo-inĩ kĩa Ndumberi Kiambu. Andũ a bamĩrĩ, aini, ahunjia hamwe na atongoria na mũingĩ wa ikĩro ciothe na arĩa mararathimagwo na gũtarwo nĩ nyĩmbo ciake makĩmũcakaya. Mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Profesa Kithure Kindiki agĩtongoria atongoria angĩ a bũrũri gũcakaya mũini ũyũ, kũrĩa aikĩtie rĩtana kũrĩ aini na atungi a nyĩmbo na mĩthako ya ngerekano kũnyitana nĩguo kũnyitĩrĩra njata ciao itikahore. Please come together and let us establish a big foundation or trust to provide resources to take care of the children of artists and the families of artists so that we don't have our artists dying in poverty. Na mimi kama moja wenu hapa area hii, I hope there is some leadership that we will get from the artists, from the musicians to saidiane. Njata ya Betty yanjĩrĩirie gũcangarara rwĩmbo rwa 11th hour rwa Kiambu na akĩrohothera kũhunjia hamwe na nyĩmbo ingĩ iria acokete gũtunga thutha ũcio. And that's the same woman who changed the Kenyan gospel industry will also change my life. We've been through so much that the public eye doesn't see. The haters might jump into conclusions after slight misconceptions, not knowing how much practice and dedication she puts to give Kenya the best quality of her work. I will miss your voice, your smile, and your warm embrace every single day. Betty atiga ciana ciake igĩrĩ, Sky Victor na Dani Victor, ithe wa ciana ciake Prophet Kanyari na mũthuri wake Hira Mũgĩtaũ kana Tash. I might have failed you in many ways, but today I make a promise. I promise before God, before Spirit, and before our family, I will not fail our lovely children. My commitment to you for our children, Sky and Dani, starts that I will always respect their decisions to the best of their interest, while also ya mũico ya kumagaria mwene mũrũri akahurũke ũkiri-inĩ, no ciugo cia ũtaro nyĩmbo-inĩ ciake igũtũra nginya tene na tene. Hurũka thayũ Betty Bayo, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.